Aruti a wĩra a thirikari ya kaunti ya Nyeri me mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ icera rĩa ngavana Mutua nĩ rĩkagĩrĩra. Gũtirĩ ũndũ woetwo na ũhũthũ tondũ ona wabici cia ngavana na nja nĩ kũhakĩra ngi. No aikari a Nyeri mena mawoni ngũrani megiĩ mehaririria mau na icera rĩu rĩa Mutua. Mũikari wa Nyeri kĩndũ kĩrĩa kĩmwe ndĩrenda kũmenya nĩ atĩ nĩoke na akĩone kĩrĩa angĩruta Nyeri, tondũ Nyeri kwĩ indo nyingĩ mũno tũkoragwo nacio, tũkoragwo na kahũa, tũkoragwo na macani, tũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno ma ũrĩmi tũkoragwo tũgĩka. Kena mũno na nĩtũranyita ũndũ ũcio mbaru na nĩtũraigua magithiage na mbere makĩgana na mĩcemanio teo, to wa ruciu tu mathiĩ na mbere makĩgana na mĩcemanio teo na matwĩtage nginya ithuĩ andũ a Nyeri magatũria maoni maitũ. Nake minista wa ugedi na biashara Diana Kendi atarĩria atĩ hena bata wa gũthakaria Nyeri na ũrarĩ mũbango-inĩ wa thirikari ĩyo ti icera rĩa Mutua rĩtũmĩte. This is a routine maintenance thing that we are doing. So we are not doing it really for this specific preparation. It is just that they have coincided. Oho atarĩria atĩ ũrĩmi nĩ ũgakorwo wĩ ũndũ ũmwe thirikari ya Nyeri ĩgakorwo ĩkĩonia ageni acio kuma Machakos. We'll be going to Wakulima Dairy. They are particularly interested to see how our cooperatives are organized. You realize Nyeri has some of the strongest cooperatives in Kenya. So there would be no better place really for Machakos County to learn this other than. Ihinda-inĩ o rĩu Gavana Mutahikahiga nĩ anyitire ugeni mũrunawe wa West Pokot John Lonyangapuo. Eri acio moigĩte thĩna wao nĩ wagi wa mbeca cia kũigana kaunti-inĩ. These brilliant ideas we need funding. So we are asking the National Treasury, the best way to know that we need money is for Rotich and company to make tour outside that the Treasury building. Sometimes when you sit in Nairobi, always appears. When you sit in Nairobi, you think everywhere is like that building. That we focus more so on provision of services for our people, and this can only be done when we have the money when we should have it. Many of the programs we have are stalled because you are not able to move. But we still thank national government because it is releasing the funds, albeit at a very slow pace. Gavana Mutua atanyitwo guchera Nyeri thiku igiri kuma ruciu thutha wa kahiga na thirikari yake guchera Machakos mweri muthiru. Handu-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene.